anake na airĩtu haha merutĩire gũteithĩrĩria mbara-inĩ ĩno ya mũrimũ wa COVID-19. Nĩ thutha wa thirikari ya kaunti kũmeta gũteithĩrĩria gwikira sanitizer tũcuba-inĩ ta tũtũ tunini tungiheo andũ. Ayuthi 32 ambao merutĩire kũruta wĩra ũyũ. So far twina cuba ngiri 11 tupakĩte na turenda gũpaka over ngiri 50 nĩguo twanjie distribution kwĩ andũ arĩa marabatara sanitizer ici kuma rũciũ. Maugĩte merutĩire nĩguo nao makorwo na itemi kũrĩ haro-inĩ na mũrimũ ũcio. Kagwe nĩ oririe mbeũ njĩthĩ mũno merutĩre nĩgetha manyitĩrĩre itemi rĩa kũhũrana mbara ĩno nditũ ya coronavirus. Na koguo ta mbeũ njĩthĩ ya Nyeri tukiona tũke gũkũ tũrie nĩ atĩa tũgũteithĩrĩria, na tũkoretwo gũkũ kuma mũthenya wa Monday nĩ wĩra tũkoretwo tũkĩruta hwaĩ tũrarĩte gũkũ tũgĩpackage sanitizer ici nĩgetha ikorwo igĩkinyĩra andũ aitũ kũrĩa macinani. Tusienda ũcambaye na tuta yuthi turona nĩ tũkũhinyĩrĩrĩka mũno ũndũ ũngĩtũnyita nona nĩ ũru. Rĩu tũkerutĩra tũgerĩta na tũgetwo na tũgacoka tũgoka tũgateithĩrĩria nginya government. Gavana Mutahi Kahiga nĩ amũkĩria sanitizer lita 80 ĩrĩ tũcuba-inĩ tũnini kuma kambuni ya gũthondeka njohi ya EABL. Akiuga rĩrĩ nĩ ikinya rĩa kũhũra njeki mĩbango ĩrĩa thirikari ya kaunti yambĩkĩte. Gĩtũmi gĩa tũke mahenya ũmũthĩ nĩ kũnyitanĩra na county government ya Nyeri nĩ ũndũ wa kũhũra mũrimũ ũyũ wa coronavirus. Tũnyitanĩire hamwe nĩgetha tuone atĩ mũrimũ ũcio thĩinĩ wa Nyeri county itũ ndũkũingĩra gũkũ. Nĩkĩo twauga tũke tuone governor mũthenya ũmũthĩ rũcinĩ, ũguo ithuĩ tũhana hamwe na timu ya distributors in Nyeri county na timu ya kuma Kenya Breweries stock iria tũrĩ nacio iria tũrabanga gũkorwo tũkĩhe andũ a matatũ, andũ arĩa marĩ thoko, andũ arĩa matwaraga boda boda, mĩena mathibitarĩ maitũ na njĩra nguhĩ nĩ kuga tũkũgeria ũrĩa wothe tũngĩhota gũteithania nĩgetha mũrigo ũyũ ũkorwo. Ihinda-inĩ o rĩu mũmbunge wa Nyeri taũni Ngũnjiri wa Mbũgũ nĩ araheana mask 3,000 na tũcuba 3,000 twa sanitizer kũrĩ atwarithia a nduthi na onjoria thoko-inĩ. Turenda kũhe andũ a boda boda gũkũ Nyeri ngoragwo na andũ 851 a boda boda. Turenda kũhe andũ arĩa mendagia thoko, mũndũ wothe wendagia thoko, ti mũtiga arĩa mokaga kũgũra, andũ arĩa mendagia thoko, mũndũ wa thoko ĩyo hau nĩho arokagwo mũthenya nake tũmũhe mask. Andũ a matatũ, ndereba na conductor tũmahe mask na twatara mathabu maitũ nĩ marakinya 2,000. Wambũgũ augĩte nĩ mareheanaga mĩtu 2,000 o wiki kũrĩ mĩciĩ ya andũ arĩa matehotete. Gũkũ Nyeri town tukoragwo na matũra ta 44. O mũciĩ o itũra tũngĩhota ku identify andũ 20 kana andũ 30 tukahakikisha nĩ twamahe mũtu. Ona mũndũ agĩthiĩ gwetha kĩrĩa kĩngĩ akoragwo akĩmenya mũtu wa wiki ĩyo enaguo. Ũguo nĩguo tũgwĩka nĩguo tũkũgeria gũ-support wiki ĩno na wiki ici ciroka kinya kahinda gaka gathira. Nĩ tũrahoya nĩ gũthiĩ na ihenya. Na o mũndũ hena itemi rĩrĩa angĩoya na kwĩrutĩra kwa mbeũ njĩthĩ ĩno no ikinya rĩmwe rĩao rĩa gũtigĩrĩra atĩ anao nĩ moya itemi rĩa gũteithĩrĩria bũrũri kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19. Handũ-inĩ ha Inooro TV kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.